kwamukira ngeithi mwireri wa Kameme waini wa umuthi mahinda mega turanyitanira nawe thiini wa Kameme matura-ini tumenyane mariko matinda makihanika ituri tiganite cia bururi ngakunyita ugeni na mbere ndaya reke tuone mamwe ma maria tukuharirie. Maya ni mamwe ma maria tukuharirie thiini wa Kameme matura-ini. Thirikari gwikira mukonde andu 22 nio makuite gukinyaniria riu kurumirira ituika ria tiri kumana na mbura nene iria iraurire kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet muthenya wa ira. Kigeranio gia KCSE kwambiriria muthenya wa ruciu guothe bururi-ini guku thirikari ikiranira ugitiri wa kuigana. Mwarega guka tuteithanie tugitire nyumba ino itu na atongoria mung'ethaniro guku bururi-ini gukumithia thirikari ni gukirira micemanio ya kabira itiganite makiuga gutiri hindi ya Kenya mangihota kurira unduire wao. Origi na gitio kinene gakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha na tukwambiriria ripoti citu na ripoti ya kuma kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet kuria kurahanikire ituika ria tiri muthenya wa ira na ni ati thirikari ni yaniriire kurugamirira ngarama yothe ya thibitari kuria andu aria maramukira urigiti mathibitari-ini matiganite undu umwe na kurugamirira ngarama cia mathiko cia aria othe marakuire kurumirira ituika ria tiri kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet muthenya wa ira. Akirekereria rianirira riri minister wa uruti wira wa muingi Joyfrey Ruku ni ugite mihango ya gwethana na andu angi 29 aria morite ni yambiririe guku thirikari igithie na mbere na mihango ya guthara andu angi aria maikara kundu kuri na ugwati wa gutuika kana kugia na miyuro ya mai riri mbura nene rathie na mbere guthandana guothe bururi-ini. Gathoni wa Ng'ang'a ni uratwambiriria na ripoti ino. Gukinyaniria na riu andu 22 nio makuite guku angi 29 magithie na mbere na gwethanwo nao kurumirira ituika ria tiri riria riragumeire matura ma Chesongoch kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet. Minister wa uruti wa wira wa muingi Joyfrey Ruku ni eranire ati thirikari ni kurugamirira ngarama ya mathiko maria makwite hamwe na ya urigitani kuri aria marathie na mbere na kurigitirwo mathibitari-ini matiganite mwena ucio. Many have been injured, many have lost their lives. For those who have been injured, the government of Kenya is going to pay all the hospital bills. For those who have lost their lives, the families who are grieving, the government of Kenya is going to stand with all these families who are grieving at the moment to ensure we have a proper and decent send-off of the loved ones who have. Rukuni ugite gukinyaniria na riu andu 29 nio matari maramenyeka kuria mari no mihango ya gwethana nao ni yambiriirie. We are here under the instruction of the President of Kenya to ensure we coordinate the rescue mission, the rescue operations, to ensure that those who have been affected are taken to safe grounds as quickly as possible. And so far the work which has been done is moving on well. Murunawe wa ugiteri wa thiini Kipchumba Murkomen ni ugite ruhonge rwa mbiraru unyitaniri-ini na gikundi kia mutharaba mutune hamwe na aikaria mwena ucio ni mambiriirie mihango ya gwethana kuhonokania guthara hamwe na kuheana uteithio kuri family iria iragumeirwo ni ituika riri. It is very sad by the way that some families lost 5, 6 immediate family members. So it's not a very easy thing. The biggest problem with this issue is deforestation, the problem of landlessness. You will find that the kind of farming methods are precipitating this issue. Part of the things we've been discussing with the county government is to see how we change the farming methods. Ihinda-inĩ riu mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nake ni ugite family iria igumeirwo ni ciambiriirie kwamukira uteithio wa irio, nguo, mikondoro hamwe na indo ingi. We are committed to leaving no one behind and ensuring that all affected individuals receive the support they need
to rebuild their lives. The State Department for Special Programs, we've been able to distribute several bags, hundreds of bags of rice. You can see the consignment here. Bags of beans, blankets, mattresses, soap. Akiaria ari kaunti-ini ya Kirinyaga, mwandiki mukaro ministry-ini ya ugima wa mwiri Miri Muthoni ni ugite ministry no ni itumite maabitha ugima wa mwiri nginyanagia kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet niguo gutangikira aria mahutitio ni mutino uyu hamwe na kumahe motaro ma kimeciria. The Ministry of Health and the county governments are working very closely. We have deployed our teams to coordinate together with other ministries, Ministry of Interior, to ensure that the families who have lost their loved ones, we can provide psychosocial support, and we are also able to assist in the evacuation exercise. Ihinda-inĩ riu Muthoni ni oritie muingi wa bururi kwimenyerera ihinda-inĩ riri mbura irathie na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte cia bururi niguo gwithema na mirimu iria yumanaga na mai ma giko ta ya kuharwo gatema. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Tukirora riboti ingĩ nĩ atĩ igeranio cia KCSE kũrĩ arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩa form 4 nĩ ikambĩrĩria mũthenya wa rũciũ guothe bũrũri-inĩ, na ũũ nĩ thutha wa arutwo arĩa marekaga igeranio cia orals na practicals kũrĩkĩrĩria igeranio ciao kiumia kĩhĩtũku. Kũringana na kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ NEC nĩ atĩ meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru. Rĩu thirikari ĩkiuga ĩkahũthĩra ndege mũthemba wa helicopter kumagaria igeranio cia KCSE icigo-inĩ ngũrani iria igũmĩirwo nĩ mĩiyũro ya maĩ o ũndũ ũmwe na matuĩka ma tĩri makĩria kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Arutwo 996 nĩo mandĩkithĩtio gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ, kĩgeranio kĩrĩa gĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kũrĩ arutwo othe, na ũũ nĩ thutha wa arutwo arĩa mararĩ na igeranio cia orals na practicals kũrĩkĩrĩria igeranio cia ũmũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku. Kũringana na mũtaratara ũrĩa ũheanĩtwo nĩ kanjũ ya igeranio cia mathomo ma gĩthũngũ na chemistry nĩcio ikambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Kanjũ ya igeranio yugĩte meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru. Rita rĩrĩ maabitha 54,782 makĩrũgamĩrĩra igeranio ici thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa invigilators na supervisors 12,126. Ũgitĩri wa igeranio ici nĩ ũgacĩrithĩtio na mũgarũ na ũrĩa igeranio cia KPSEA na KJSEA itararĩ na ũrũgamĩrĩri wa maabitha a ũgitĩri. O ceceni ya kĩgeranio gĩa KCSE nĩ ĩrĩ na abitha wa ũgitĩri wa kũrũgamĩrĩra igeranio ici. Ihinda-inĩ o rĩu thirikari nĩ ĩranĩirie atĩ mĩhang'o ya igeranio ndĩgacerithĩrio, kuona ona kũrĩa kũrĩ na mũiyũro na matuĩka ma tĩri kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, igeranio nĩ ikaumagario na ndege. The tragedy has disrupted the ongoing exams. However, the government through the Ministry of Education has organized for the exams to continue uninterrupted. We just had a conversation with CS Ogamba and the CEO of Kenya National Examination Council. For the affected schools, the exams will be airlifted, and for the one student whose left hand has been injured, they will be able to do the exam in hospital upon proper arrangement. Already the exams yesterday are in the containers, and there is one standby helicopter here in Eldoret. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri President William Ruto nĩ atĩtĩrithĩtie wĩrutĩri wake harĩ gũcenjia ũthiũ wa bũrũri kuma ũmwe wa mabũrũri marĩa mathĩni mũno thĩinĩ wa thĩ na kũũtua ũmwe wa mabũrũri marĩa matongu mũno kwa ihinda rĩa mĩaka 30 yũkĩte. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Vihiga, President augĩte bũrũri ũrĩ na andũ marĩ na ũhoti na ũmenyo wa kũigana gũcenjia bũrũri ũyũ, na kĩrĩa gĩagĩte nĩ ũtongoria mũkinyanĩru, na ũguo nĩ harĩrĩria gũkorwo agĩkinyanĩria maũndũ maya arĩ nĩ hamwe na gũtemania mĩtaratara ya kĩoneki gĩake kũrĩ mbunge ciumia nini ciũkĩte.
Gatagati ka miaka 20 na miaka 30 yukite utonga wa bururi wa Kenya ugakorwo kirigithanio na utonga wa mabũrũri ta China, Malaysia, Singapore gatagati ka mabũrũri mangĩ maria mathiĩte na mbere agikorwo kioneki gĩa President William Ruto ni gĩgũkinyanĩra. In our lifetime, this country is going to move from a third world country to a first world country because we have the vision for it. President ugite bururi uri no utonga wa kuigana hamwe na andu mari no menyo uri urabatarania na kiria kiagite no utongoria mukinyaniru. Our being a third world country is a mistake. We shouldn't be a third world country. We have what it takes. We have the men and women. We have the plans and the vision to change this country from a third world country to a first world country. Akiaria igongona-inĩ rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Vihiga, President ugite thirikari yake nĩ gathĩkĩte mĩtaratara ya kuigana gukinyanĩria kĩoneki gĩkĩ na nĩ kũnengerana mĩtaratara ĩyo kũrĩ mbunge ya bũrũri nĩguo ĩhĩtũkio. I am asking members of parliament. I am asking all leaders. We will be presenting proposals to parliament in the next few weeks on how to move Kenya from a third world country to a first world country. O president athiĩte na mbere gũtetera tabarĩra cia thirikari yake rĩu akĩranĩra kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ makĩria sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra Kenya matirathĩnĩka. Tumekubaliana ya kwamba dawa ikitoka kule Kemsa Nairobi isiende Vihiga town, iende kwa zahanati yenyewe, iende kwa kama ni dispensary, iende moja kwa moja mpaka dispensary, ama moja kwa moja mpaka health center, ama moja kwa moja mpaka hospitali. Oho nĩeranĩire kũgacĩrithia ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ hatarĩ mũthutũkanio nĩguo gũtigĩrĩra icigo ciothe cia bũrũri nĩ ciakinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Na tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ atongoria a mũng'ethanĩro gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mathiĩte na mbere na gũkũmithia thirikari nĩ ũndũ wa gũkĩrĩra mĩcemanio ya ndũrĩrĩ itiganĩte makiuga gũtirĩ hĩndĩ ya Kenya mangĩhota kũũrĩra ũndũire wao. Atongoria mararagia hĩndĩ igongona rĩa ngemi cia watho rĩrĩa rĩrathaganĩtio nĩ mawakiri kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya gũkũngũĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Mwandĩki witũ Kiambu Matthew Ndung'u na riboti makĩria. Nĩ igongona rĩa kũrĩanĩra, kũnyuanĩra na gũthĩa nyĩmbo cia ũndũire wa Mũgĩkũyũ hamwe rĩrĩa rĩrathaganĩtio nĩ mawakiri kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kũrĩmĩra ũndũire wa Agĩkũyũ na kũmanyitithania hamwe. Nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩa atongoria mũng'ethanĩro matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na kĩhĩri kĩa ambunge mokĩrĩire thirikari thutha wa gũkagĩrĩra Agĩkũyũ macemania kũrung'a ciĩgiĩ kwao. Nĩ tũkwenda kwendithĩria andũ aitũ moke tũnyitanĩre na twĩende na twende rũrĩrĩ rwitũ na twarie rũthiomi rwitũ, ona maũndũ marĩa mothe tũgũthiĩ tũgĩkaga kuma haha nĩ tũkwaranĩria na rũthiomi rwitũ na no tũkinya tũtũme aciari aitũ na ciana citũ tũnyitane tũgĩe na arata ta acio ikamba twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ona matukũ megũka tũthondeke thirikari itũ tũtegwĩtigĩra kwĩrwo atĩ ithuĩ twĩ kabira. Atongoria makiuga ũndũire nĩ mũhe hinya gatiba-inĩ na Kenya mabatiĩ gwĩtĩĩra gwĩtanio na kabira ciao amu nĩ kabira-inĩ itiganĩte bũrũri wa Kenya ũkenagĩra ũtonga wa ndũire itiganĩte. Nĩ tuonaga na nĩ gũkoragwo na ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe icemanagia igakenerera ũndũire wao, magakenerera irio ciao, makaria na rũthiomi rwao, makaina nyĩmbo ciao, na hĩndĩ ĩyo ndũngĩigua Mũgĩkũyũ kana mũgema akĩaria na akauga nĩ kũrĩ na mahĩtia. Ona rĩrĩa mona tũgĩcemania nĩ makenerere gĩkeno gitũ tondũ nĩ no tũkenagĩrĩra kĩao, turehe wendo na ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ambunge matongoretio nĩ Edward Mũrĩu na John Kagucia makiuga ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ ndũbatiĩ kũingĩrĩrwo na handũ-inĩ hau mĩcemanio ta ĩno ĩbatiĩ gũthaganagio kaingĩ. Mwarega gũka tũteithanie tũgitĩre nyũmba ĩno itũ mũkauga anga ndĩarĩo. Mawakiri kuma kĩrĩma-inĩ morĩtio kũrika ũteti nĩguo mwaka wa 2027 nĩguo gũteithia bũrũri gũthondeka mawatho mega makĩria na kũgitĩra Agĩkũyũ rĩrĩa mokĩrĩrwo nĩ thũ ciao. Na niĩ ndingĩhota wĩra ũyũ ndĩ nyiki mwana ũmwe tindĩrĩ. Ndĩna thigari 15 na itirahota kũgitĩra rũrĩrĩ wega. Nĩ tũrageria tũkahũma. Ndĩenda thigari 140
na ndĩrenda thigari njega, thigari njũgĩ, thigari ciĩna mũrũgamo, mawakiri mwegũkũ, nyũmba yanyu ĩraninwo mũgĩka atĩa? No nginya turehe kindu gitagwo big minds in parliament ndigetha ona kindu gitagwo quality ya debate, quality ya laws icenjie. Umuthe turanegena no horo wa kindu gitagwo digital abuse, kindu gitagwo digital abuse law ine rokite na tondu wari andu la maramihura ni anini muno, na koguo tondu kwiragwo the majority have their way na minority have their say. Ahariria ngemi cia watho matongoretio ni Wambugu wa Njohi na wakiri Stephen Mbogua makiuria Gikuyu gucoka unduire-ini wa uguo kana mirire mihumbire na mikire ya maundu niguo kugitira kuhuka kwa rũthiomi rũrũ. MCA Liz Mbogua akiuga gutiri mundu ubatie kurakario ni ngwataniro ya andu kuma ruruka rumwe. Ni hinda ikinyete o toguo turaimirire hindi ya mbeu njithi mirurungano ya Gen Z, turanyitirira Gen Z ona rita riri tumire tumenyete ati no muhaka gitaro kia Mount Kenya kigie na atongoria utigocagura mundu anga ndondo wa mathukuru, utigocagura mundu ni wa gwaka ati kwitwa anga wa macuka kana wa mandathi. Asa turacagura mawakiri, turacagura andu athomu, turacagura andu maramenya niki mareka, andu matumwo bunge mekumenya wira uria marathi kuruta. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mathio Ndung'u wa Riboti iyo igutunegereria mweke wa guthomora ndugathie kuraya no hanini tu ikairia mai tucokererie. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Feel the pure, unfiltered power of football on Star Times. And he's taken football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League, the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the Dish Decoder. Download the Star Times app to never miss a match, even when you are on the move. Star Times. Enjoy digital life. Kameme kayo kamu ikina Kameme TV turakurehera Mataha Festival. Nĩ tarĩki 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road. Tony Young akwihurire Mataha ma Njohi, Waithaka wa Jeni akwihurire Mataha ma Njogu, Kamoko akwihurire Mataha ma Miji, Muigai wa Njoroge akwihurire Mataha ma Njohi, John Bogwa na Katempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuingira ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu. Gura tigiti waku kuhitukira *826*80# Uka turumanire Mataha maitu. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na mangi maria matigarite na ni ati mathaa manini thutha wa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kuga muingi wa gicigo kia Mount Kenya wacagurire tongoria matakinyanirie ikiro omothe uma muthenya wao kumucokeria makiuga Gachagua abatie guthurwo ni mathi kana abatie guthurwo ni mathire na handu ha kurugama na atongoria endirie a Kenya enderia kana Gachagua gicokera riboti iyo ni ati mathaa manini thutha wa mutongoria kiama kia DCP Rigathi Gachagua kuga muingi wa gicigo kia Mount Kenya wacagurire atongoria matakinyanirie ikiro omothe uma muthenya wa kumucokeria riu atongoria ria arokirira makiuga we agirirwo ni kurugama mbere ya muingi na gutariria kioneki giake ende tigukirira atongoria aria acagure na agire ni gweterera githurano kia mwaka wa 2027 Kenya magecagurira atongoria aria mekwenda. Mwandiki witũ wa Mbui wa Icugu na riboti ino.
Kiharo-inĩ gĩkĩ mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kumakomi ma etĩkia a makanitha matiganĩte mekũgomanithĩtio nĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki waki wa makanitha ma taũni ĩno. Nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ ateti a mwahũ wa Kenya Kwanza merekeire mĩgwĩ yao ya ũteti kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua ũrĩa mũthenya wa ira ũrokĩrire ambunge amwe a kĩrĩma akiuga matikinyĩte ikĩro cia ũtongoria. Wanatukana watu kama wa mashukuru atijua naitwa washindwe katika jina la washindwe katika jina la. Mimi nasema hivi, sisi hatutawatukana, sisi tunamjua Mungu. Let go of bitterness, let go of pain. Hata Alice Ng'ang'a alikuwa mjumbe 2017 akaenda nyumbani akaomba Mungu, ule Mungu ambaye anaonanga roho za watu akanirudisha 2022. So stop the bitterness, it is going to consume you. Matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa, mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Kiambu Anne wa Mũratha, Njũgũna Wanjikũ wa Kiamba, Gĩthua wa Macukuru wa Kabete hamwe na Mũteti Kogi makiuga Gachagua ndarĩ ahona kuma atitimũro kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na handũ ha kũmaruma abatiĩ gwĩcokanĩrĩria na gũbanga ndama ciake cia kĩũteti na njĩra ya kuha mũingĩ. Na mimi situmiangi siasa ya kiburi, situmiangi siasa ya matusi. And I will not want to address you. Na unajua vizuri, hata wakati ulikuwa unatusi Uhuru Kenyatta na Mama Ngina, I told you it is long. You don't become personal when it comes to politics. Na hii kuniuzia uoga, kunipigia simu, ukinitumia message ya kwamba nisipokuunga mkono nitaona. Na kuambia my friend, my life is in the hands of God. Atongoria ya maugĩte matikwenderio guoya nĩ Gachagua ona athi na mbere na kũmathingata maingĩre kĩama-inĩ gĩake matigwĩtĩkĩra, makiuga ũmehandĩte thirikari-inĩ na matikwenyenya nĩguo mũingĩ wa kĩrĩma ũgunĩke. Wakiamba wakaangalia wakaona Kawanjiko hata akiwa mtoto wa single mother, hata ukimdharau namna gani, wakaona he is among the best of their children in Kiamba na wakachagua yeye. So ukirudi kumuonyesha madharau ati umtukane, sio hawa viongozi unatukana wenye wamewachagu. Na nakubaliana na Mama Alice Ng'ang'a, wacha hasira, wacha chuki, wacha kupiganisha watu. Mũmbunge wa Mathukuru akiuga ndegũcokeria Gachagua no ekũmũtigĩra Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ atongoria aya mehũthĩte gũthiĩ na mbere na gũtungata mũingĩ hatarĩ mũthutũkanio, makĩũria mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari ya ihinda rĩrĩ mbaru nĩguo magunĩke. Allow us to work for our people. Siasa ni mwaka ujao, tukutane kwa barabara. But for now, let us respect one another. Tuheshimiane. I want to send this strong message to them that we are in government to stay, because that is where we are going to get our development. Farafara cito sina William Ruto tono we na thirikari, mai maitu mena William Ruto na mateta maitu mothe mangĩhota gũcokio thaa ici tũrĩ thĩinĩ wa thirikari. And therefore going forward, mũtikae gũthikĩrĩria andũ arĩa megũtũrehera rũmena, division, tribalism na maũndũ marĩa mategũtũteithia. Hĩndĩ ya mĩario yake Waira, Gachagua aroririe mũingĩ wa kĩrĩma ũgacagũra atongoria athomu na matangĩgũrwo na mbere kwendia rũrĩrĩ. Ochieng and Babu Owino, great minds, great minds. Then nyinyi mnanipatia Kawanjiko wa Matinga wa Makeki Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Na tukira riboti ĩngĩ, bunge ya Senate nĩ ĩtanyĩtwo kwarĩrĩria mũtaratara wa watho ũrĩa ũtemanĩtio nĩ seneta wa gũthukio Veronica Maina wa gũthingatithia gũkoragwo na mathogora magathĩkĩtwo kĩwatho ma magetha ngũrani. Watho ũyũ ũrĩa watemanirio bunge-inĩ ya Senate kiumia gĩkĩ ũrongoreirie gũthaitĩra arĩmi kumana na hathara ĩrĩa ĩmagũmagĩra kĩmera thutha wa kĩmera rĩrĩa magetha mao magũrwo na thogora wa thĩ. Kũhĩtũkĩra kũgathĩka gĩkĩro kĩrĩa thogora wa indo ici ũtangĩthiĩ, arĩmi rĩu matanyĩtwo gũkoragwo marĩ na ũma hĩndĩ ĩrĩa mararĩma indo ciao mĩgũnda-inĩ. Mwandĩki witũ Moro Agunya na riboti ĩno.
makaya ma thogora moru wa magetha ma arĩmi kĩmera thutha wa kĩngĩ nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ mũtugo kaunti-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ, kũrĩa arĩmi matigagwo magĩtara hathara nene thutha wa magetha mao kũgũrwo na thogora moru ũrĩa ũtahotaga nginya kũmacokeria mbeca iria mahũthĩrire ũrĩmi-inĩ ũcio. No ũndũ ũyũ rĩu waya gũkinya mũthia ica-inĩ ikuhĩ angĩkorwo mbunge ya Senate nĩ ĩkahĩtũkia mũtaratara wa watho wa gũthingatithagia gũkoragwo na mathogora magathĩkĩtwo kĩwatho ma magetha ngũrani nĩguo guaranteed minimum returns, na ũrĩa ũrĩkĩtie gũtemanio gwa ithoma rĩa mbere nĩ Senator wa Gũthukio Veronica Maina. Mũrĩmi aingĩra kũrĩma kĩndũ tuge ta rĩu nĩ ararĩma French beans kana tomato kana carrot, indo iria ararĩma akamenyaga bei ya kĩndũ kĩu ndĩngĩgwa gũkĩria harĩa kaunti ĩcetete. Yani nĩgetha cost ĩrĩa mũrĩmi ahũthĩrĩte, ngarama ĩrĩa mũrĩmi athiĩte akĩgeria kũrĩma ndagacokio thĩ wa ngarama, agakoragwo nĩ hathara arona. Watho ũyũ wendekithĩtie kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩthũrimaga na gũkinyanĩria mathogora ma indo itiganĩte iria irĩmagwo makaunti-inĩ, na memba ayo marĩkoragwo arĩ mamĩnĩsta kĩgĩna, ũrĩmi na wonjoria makaunti. Andũ erĩ, mũthuri na mũtumia, kũrũgamĩrĩra ikundi cia arĩmi arĩa meyandĩkithĩtie ũndũ ũmwe na arĩa mateyandĩkithĩtie. Rĩu bill ĩno wona yoka, kaunti no nginya ĩrore indo iria cirarĩmwo kũu kwa kaunti-inĩ na ĩgakoragwo ĩrĩ na mũbango mũiganu na ũgakorwo ũbangĩtwo na cost ya production ĩkarorwo nĩgetha mũrĩmi agatiga kwendia kĩndũ gĩake hathara. Akorwo iria rĩerwo nĩ 50 bob per liter, rĩgakorwo iria rĩu ndũkũrĩkora rũciũ nĩ 40. Mwiroreri, riboti ĩyo nĩ ũkũmĩamũkĩra na njĩra njithĩranu thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na handũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩ na njĩra ciĩko Manyambura wa Mũca. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Mũthegi wa rũrĩrĩ. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial *811 *614 #.